Ni aikari a Kiambaa makirurungana ni gutigwo nja mihang'o-inĩ ya wandĩkithia wa aikia a kura uria urathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩ cira ũrĩ igoti-inĩ. Mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna Kawanjikũ augĩte kuona cira ũcio ũgatuithanio mwaka ũkĩte, andũ matiagĩrĩire gũtigwo nja ya wandĩkithia ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu kĩrĩa andũ aya marekana nĩ kuona ndona mena pressure onao, tondũ andũ aitũ arĩa akuma mĩaka 18 nginya 24 matirĩ na kura. Ndarĩ na IBC target yao nĩ andũ 40,000 na nĩ ũĩ wega mũno rĩrita rĩaku rĩa mbere rĩa gũikia kura ũrĩa ũkoragwo wĩ excited tondũ wĩna haki wathiĩ gũikia haki yaku thĩinĩ wa ballot. Kiambaa kuratanyĩtwo kwandĩkithio andũ 40,000 ta aikia erũ a kura, na rĩu aikari nĩ manjĩtie kuoya irore makĩenda arĩa mahandĩte cira igoti-inĩ maũrute. Ndĩrenda gũthaitha andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ, inyuĩ petitioners, please, ti ũhoro na kuga ũhoro waku, ti ũhoro waku personal, nĩ ũhoro wa andũ a Kiambaa, mbeũ njĩthĩ. Cira ũcio watwarirwo igoti-inĩ ũkĩregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini gĩa Kiambaa kĩrĩa gĩatabanirio mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Nyeri, ngari ĩno ya IBC ĩrathiũrũrũka kauntĩ-inĩ ĩno ĩkĩruta gĩthomo kũrĩ mũingĩ na kũũria wĩyandĩkithie ta aikia a kura. Kũratuĩka atĩ no andũ 120,000 meyandĩkithĩtie ta aikia a kura erũ kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie. Kazi njana na hiyo idadi ni kidogo sana. Tunaomba vijana wetu wale wako na vitambulisho watokee. Tunaomba pia wakitoka kwenda shughuli zao za kila siku wanje na vitambulisho. Thirikari ĩrauga nĩranyitanĩra na komishoni ya ithurano harĩ gũkuruhania atongoria a ũteti na kanitha nĩguo ikinyĩre andũ makĩria. IBC is also geared to have another like 2 stakeholders meeting between the clergy and other teams and also the political leadership by next week. I anticipate that within that period, the 30 days will have achieved that figure of. Hii exercise inaendelea mpaka tarehe 2 mwezi wa 11, na tunaomba watu wetu wasingoje siku ya mwisho, tusianze kuwasha taa tarehe 2 kwa sababu watu ni wengi. Tujitokeze saa hizi ndio tuweze kupata wale wote ambao tunatarajia kuandikisha. No mũingĩ naguo ũraruta itũmi ndiganu cia ũkunderu wa namba ya andũ arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ ndona ta andũ marenda thikũ ithongathonge, tondũ rĩu hĩndĩ ĩngĩ mũthenya wa mũico rĩ ndonire nĩguo andũ mathiaga kuoya. Sijachukua voters card kwa sababu nimefikisha miaka yes, but sijapata ID, but niko kwa hiyo process. Rĩu rĩ ngona atĩ bata gũthurana tondũ thirikari o yenyewe ndĩrĩ gũteithia etera wamĩhe kura nĩ ũguo ndeto ĩgathira kariganĩrwo nĩwe. Mbeũ njĩthĩ irakwĩyumĩria tondũ rĩ namba nene yacio ndĩrĩ wĩra. Harĩa tũrathiĩ kwĩyandĩkithia irathiĩ kwĩyandĩkithia rĩ cirathiĩ gwethera andũ wĩra no cio itirĩ wĩ. Owodi kauntĩ-inĩ ya Nyeri ĩna macini 3 cia kwandĩkithia aikia a kura na kauntĩ yothe ĩna macini 90 iria irahũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno. Mũingĩ no ũrathiĩ na mbere kũrio wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia kura tondũ noyo njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo agĩtua itua rĩa nũ ũgatuĩka mũtongoria wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩgakere kauntĩ-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.